pati tukamwikira cardboard na tukahota kumuhe ite na indo ciothe arabatara cia nyumba kuma hau mundu agakorwo akiambiria muturire wake. Miaka iyo 5 o toguo ndoiga ni twakire andu 65 na tukamahe nyumba, tukamahe indo cia nyumba na tukahota gũkorwo tukimateithia thĩinĩ wa mathĩna-inĩ marĩa marĩ. Mwana kisi ile anatupiana tukaingia muno ni ya muthuri twathire na guku mwena wa Kambirwa tukimukora rungu rwa miti twamukora aturite aikarite rungu rwa miti makiria miaka 20. Ngai ni atuteithirie na atuteithiriria na tukimwakira mucii na twakumwakira mucii akinjira thutha wa kumwakira mucii aikara ta miaka 2 o ringi tugicoka tugitwo tukirwo muthuri ucio ni ahuruka ithuĩ ta andũ a Karanja MCTV tukimobilizeana tugicokanĩrĩria mbeca tukimubangira mathiko na tugithii tukiruta wĩra ũcio na ũgĩtuĩka gũkorwo kĩrĩkĩrĩra. Ti andũ erĩ kana atatũ twanatirwo magĩte andũ a kũmathika ta andũ a Karanja MCTV na tugathiĩ tugakorwo tukimathika na magakorwo makĩgĩa na gĩtĩo o ta andũ arĩa angĩ.